Mwihoko wa timu ya Kenya ya rugby kuhotana mathako ini ma Olympic mara marathie na bere fururini wa Brazil odhieta na bere na godhinekana. Timu ino ya arume ne arekia godhaka na timu ya Japan na ya hoto point mirogo tatone mwe kwa mwaja. Hamwe na dhaki are marathakira timu ino ya Kenya ni Oscar Ayondi, Biri Odhiambo na Wiri Ambaka gatakateka game. Kenya irahotirwa na pointi otaishi mudhanya waira ni timu ya Gereza. Mudhanya waira timu ya Japan irathakaga na timu ya New Zealand kurea irahotire na pointi 14-12. Nayo timu ya Kenya irathaka na timu ya Gereza na irahotwa na pointi 31 kwa 7. Jorua ya Mahenya magutwara muithikiri kuma America Christine Armstrong oringi niahotire dhahabu rita rĩa gatatũ mathako-inĩ ma airĩtu magutwara muithikiri bũrũri-inĩ wa Brazil. Christine ahotire dhahabu mũthenya ũmwe tu mbere ya gũkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo agĩkinyia mĩaka 43. Thutha wa kũhotana nĩ aringĩkire na gũcoka gũkĩra na kũhĩmbĩria mũriũ wake. Niwe wa mbere kũhotana dhahabu mahenya-inĩ ma gũtwarithia mũithikiri maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio mathako-inĩ maya. Ihinda-inĩ oro rĩu manager wa timu ya Kenya mathako-inĩ ma Olympic ũrĩa ũracokirio gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Brazil agĩkuruhanio na ungumania nĩ akinyirio igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono. Ona kũhana oro ũguo Michael Rotich nĩ araganire na thitango ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njetagwo Simon Kife.